Uyu ni murimi wa ng'ombe Humphrey Ngari itora-ini ria Kithiga mwena wa Kutus, na turamukora agithambia irato cia ng'ombe yake niguo yanjia thabari, na ciarikia kuma akaharukia ndegwa-ini yake. Gitumi kinene kia ng'ombe ici gwikirwo irato ni gukorwo igeragira mahiga-ini na rami-ini, na riria ciagera rami-ini mahungu ni marikaga. Ng'ombe itari na kirato hindi ya mbura ni nyorokaga muno ndoro-ini. Gitumi gia gwikirwo irato niguo bano ikanyita bara wega. Ite kuthua ndungita ndagitari oke gukuthecera ati na thina wa kuguru. Riu kiratu kiu ni kigiragiriria muno bindi ira irathie rami-ini no guku tiri-ini ite thina. O ta mundu ng'ombe no ndingire kwirari na iratu amu maguru mayo ni mekuganda. Arongerera ati thogora wa iratu cia ng'ombe uringanaga na namba ya kiratu o ta uria iratu cia mundu ithiaga. Ng'ombe ira ikuguru kunene muno ni size namba 8. Ira medium namba 6, kiu kingi namba 4-5. Akorwo ng'ombe yaku ni ya kiratu gia size namba 8 mukaribania 250, na akorwo ni kia namba 6 mukaribania 200, akorwo ni kanini piu agakuribia 100. Turerwa ati ng'ombe ici no ciekiragwo thogithi o ta mundu nigetha ndikarikie mahungu na bacteria itikaingire mahungu-ini macio. Kwanza rĩrĩa kuna mbura ni undu no ikorwo taru ku tuthiagira ndakane no cio bacteria kuguo uguo no takataka niguo na thoko rimwe gukorwo kuna giko kingi muno ni ona ni kwa giko kuu uguo ndakane rino nginyagia tugacithambia kethi ikoragwo itheru ona socks ciacio no tuburaga. Lois Wakaria arauga ati iratu ici na iteithagiriria ng'ombe kuigua wega o ta mundu amu ndihihinyagwo mahungu mayo na ni undu utumaga ikare wega na guthakara. O ta rira wikirite kiratu ni wigagwo wega muno, ona rira ikirite kiratu ikoragwo sawa muno tondu itirabibinywa na itirabia tarira kuna riua ringi. Mwena wa Kirinyaga niguo ng'ombe huthagirwo na njira itiganite hari kuhuthia mawira ma oro muthenya ta gukua hiki, gukua mirigo tuku, kumiria mirigo mugunda-ini o hamwe na urimi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muthoni wa Mukiri.